Ngai mwene hinya wothe mĩaraho ĩno nĩ tũgũka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku, hekaru yaku. Tũkĩte tondũ tũrĩ andũ mangĩenda kũigua kũrĩ we, kuma kũrĩ we, nĩ tũkwĩneana moko-inĩ maku. Tũkĩte tũrĩ andũ mena ngoro ciĩna matanya, andũ mahoete, andũ mangĩenda gũkorwo makĩmenyana na ciugo ciaku, andũ mangĩenda kũigua mũgambo waku ũkĩmarĩria. Rĩu niĩ ndungata yaku nĩ ngwĩneana moko-inĩ maku atĩ ngĩrehe kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kiugo gĩa gũkorwo gĩkĩguna andũ aya ndungata ciaku. Maũndũ marĩa mothe ngĩkorwo ngĩaria matigakorwo nĩ meciria makwa kana maũndũ marĩa maumanĩte na ngoro yaku, no reke makorwo me maũndũ marĩa maumanĩte kumana na maandĩko maku na kiugo kĩrĩa ũngĩenda tũigue mũthenya ũyũ. Rĩu niĩ nĩ ngwĩnyihia na ndĩneane mbere yaku. Ngai tuĩka wa gũkorwo na niĩ, reke Roho waku mũtheru atuĩke wa gũthiũrũrũka na gũtũthiũrũrũka tũrĩ othe tũrĩ kanitha, nĩgetha tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgĩaka ngoro citũ. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani arogocwo, mwathani arogocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Reverend Eric Irongo, na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ na kanya karĩa hotete gũkorwo ndĩ nako, ngakorwo atĩ ndĩ mũgima wa mwĩrĩ na Ngai akandeithia gũkorwo hetwo mweke wa gũka kũhunjia gũkũ thome na inyuĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩthoma kiugo kĩa Mwathani na tũkĩarĩrio hamwe na inyuĩ nĩ Mwathani. Nĩ mũhonoku na Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na mũtũrĩre wakwa. Nĩ wega kumbũra ũguo na njoke njuge niĩ ũndũ ũrĩa ngoragwo ngĩenda mũno no ũhoro ũyũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ũhoro wa Kristo, nothing else. Koguo hope atĩ tũgĩthiĩ na mbere kũigua ciugo iria Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩka. Theme yanyu ya mwaka ũyũ, Living Stones, Residence of Glory. Living Stones, Residence of Glory. Na rĩrĩa mũtungatĩri aranjĩrire nduĩke wa gũka gũkorwo share the word of God with us, aranjĩrire atĩ mwĩ in a season harĩa mũrageria gũthoma ũhoro wĩgiĩ spiritual houses, kũgeria ku understand about spiritual houses, gĩikaro, njuge gĩikaro kana cikaro cia kĩroho. So the title of my message ũmũthĩ nĩ building ourselves up as spiritual houses. Building ourselves up as spiritual houses. Kwĩaka ta nyũmba cia kĩroho kana kwĩaka ta cikaro cia kĩroho. Na ngwĩciria ũrĩa twathomerwo kuma thaburi, thaburi ĩyo nĩ thaburi tũĩ mũno na nĩ thaburi ĩtũririkanagia atĩ, na nĩ ngũmĩthoma rĩngĩ, tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani, tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani, amĩaki marutaga wĩra wa kĩ? Wĩra wa tũ. Atĩ we no ũkorwo ũkĩĩra atĩ nĩ ũgwaka nyũmba, na no wĩcirie ũrĩa rĩngĩ tugaga nyũmba gwaka ona rĩngĩ kũrĩa andũ maikaraga, nyũmba gwaka nĩwe gwetha indo, nĩwe gwetha mabundi, nĩwe gwetha andũ arĩa megũgũcorera plan, nĩwe gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe, nĩwe kũmobilize materials. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrenda gũtũririkania atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe ũngĩkorwo ũgĩka na ũkona tarĩ ũreka rĩ, kĩndũ kĩrĩa kaingĩ tũriganagĩrwo nĩ atĩ Ngai nĩwe ũkoragwo ũtũteithĩtie maũndũ-inĩ mothe. Tondũ ona gwetha mbeca icio rĩ, ndũngĩhota gũcietha na ndũngĩciona Ngai atathiĩte agakorwo nawe.
Na nikio rimwe tuhoyaga tukauga atiriri, ona riria tugukorwo tukiumagara guthie mawira-ini maria tuthiaga ri, ona riria tugukorwo tukiumagara guthie biashara-ini iria turutaga ri, ona riria tukumagara guthie gukorwo tugicemania na andu aria tungicemania matuteithie na gutuongerera meciria ri, maundu macio mothe tungimeka Ngai atatutongoretie gutiri hindi mangika atia mangigacira. Koguo kiugo kiu nikiraturirikania muno ati waki-ini wothe wa nyumba Ngai arotwika gukorwo niwe wi mbere. Na riu ona muno riria turaka nyumba ino itu, na niyo nyumba ino ya kiroho ri, hau niho Ngai agirirwo gukorwo mbere makiria muno. Na kuringana na uria twathomerwo na dirikanie wa Efeso chapter 2 verse 22, ni undu wa gukorwo mwithiini wake, ona inyue ni mwakitwo hamwe na andu aria angi matuike giikaro kiria Ngai aikaraga na undu wa roho wake. Let me just read it in English. It says, and in him you two are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit. Kogo tugeciria uhoro wa giikaro gikiri, we need to understand ati giikaro giki kiri thiini witu ri ni giikaro kiria Ngai arenda guikara thiini witu. Na maita maingi muno ni twiciragia ona riria tureciria uhoro wa kanitha, ringi tugeciria kanitha ni riria twi handu ta haha nyumba-ini hekalu ino ya Ngai kuria tugomanaga na tugoka tukagoca na tugakorwo twina ibada citu. No kindu kiria twagirirwo kumenya muno, ona kamwira tuke haha kugomana, kanitha iria ya mbere na iria ina bata makiria muno ni kanitha iria i thiini ki i thiini witu. Koguo na tugiuka haha tuke haha tugoce, no thiini waku, thiini wa ngoro waku, thiini wa mwiri waku ukorwo ati nyumba iyo ya Mwathani ndiri sawa sawa, ona uke haha maundu matingikorwo magirite. Na gwiciria ndungata ici cia Mwathani ni mukuririkana hindi iria COVID yokire. Riria COVID yokire, undu wa mbere twambire tukirwo ni ati kundu kuria guothe andu mangikorwo makirurungana kana magikorwo me andu ingi, cukuru, kanitha na kundu kuria kungi, maundu macio mothe makiamba magika atia makihiko. Na gugikorwo kwina wagagu muingi muno, kamwira andu magigakinya handu hakuga atiri riu ni twambiririe gukorwo twina services online. Rekei riu twambiririe gwiciria uria tungikorwo twi okorwo tutire na infrastructure, indo ta cameras na kesi ya gu project maundu ma muthemba ucio ri. Riu ndirenda gwiciria atiriri, ikorwo hindi iyo ri tutiari na itanya kana riciria ri ati no tukorwo twina maundu macio ri, na gutwike ati riu tandu kanitha ni cia hingwo ri, gutiri undu ungi riu kungihotwa guthie na mbere. Andu riu matuike riu no maikarire micii, andu no mahote gukorwo magithie na mbere kurugama na uhoro uria wagiriire na kiugo kia Mwathani. Micii-ini itu ri no tuhote gukorwo tugithie na mbere gukorwo ona twina ibada citu mucii. No na riu turi ona uhoro uyu wa kugomana kanitha-ini every Sunday na hindi ringi tungikorwo twina service, ona micii-ini itu ni tukwenda tukorwo tukimenya ni twagirirwo kwiyuria atiriri, no turathie na mbere na rugendo ruru kuma Jumatatu nginya Jumamothi, kana hihi tureterera o muthenya uria wa kiumia riria tugoka tugomane. Tondu nyumba ino kana cikaro ici cie thiini witu ri, ngoro-ini ino itu ri, tondu ni giikaro kia Mwathani ri, ni twagirirwo again kwiyuria atiriri, hindi ciothe ri Mwathani thiini witu, kana hihi tureterera o muthenya wa kiumia niguo Mwathani ageka atia. No horo cio ni twagirirwo tukeyuria muno. Tucoke turirikane ati tungirora maundu macio mothe na uria twathomerwo ciugo icio, especially kiugo kiu gia keri, tungiciria uhoro ucio na tucoke turirikane ati maundu mothe na foundation ya maundu mothe ni Kristo. Koguo mahindi-ini mothe, maundu-ini maria mothe tungikorwo tugika, reke tukorwo turi andu maramenyerera muno nigetha to make sure ati
maundu maria marathie na mbere thiini witu ngoro-ini citu na meciria-ini maitu ni maundu mangihota gwika atia gukenia Ngai. Riu ni he maundu mana ngwiciria ni undu wa ihinda tukwenda tumenye uria mangikorwo magitwariria, na ngwiciria maundu maya Ngai ni eguthie na mbere gututeithia nigetha tutaukirwo nimo o tugithie na mbere. Undu wa mbere, twi nyumba kana giikaro kana cikaro cia Ngai guikara thiini. Nyumba ingiakwo na icoke tuike ati nyumba iyo ni yakwo na ni yarika na ndingiikarika, andu aingi no mauge handu hau hena thina. Githĩ tiguo? Twanona nyumba ciakitwo, ona mitandaoni ni twanaona maundu andu marauga ehe nyumba ino na ni yakirwo, ringi mundu ni yakire nyumba cia gukomborithia, no kona nyumba icio ciatuika cia kugia andu a guikara kundu kuu. Kana kona ni mundu ucio ni aka nyumba no agatuika mundu ucio na ndari ahota kuingira gwika atia guikara nyumba-ini iyo. Ukona mundu ni ambiriria ona mwako, ni wathie na mbere wega, ni warika, no nyumba iyo ndiraikarika, kana hihi wagakorwo kwina ngui na maundu maingi. Riu nyumba ingituika ni yakitwo no ndiraikarika, handu hau hena thina. Koguo turirikane ithuĩ ta andu, ithuĩ ni ithuĩ nyumba iria Ngai angienda ikorwo ikirugama. Na riu nyumba ino, tondu nyumba ino ni njakiri, nyumba ino yetereire o riria mundu uria uroka kuingira angiuka kuingira. Na riu tungikorwo turaikara muturire kana maisha maitu na njira iria itangitikiria Mwathani ahote guka guikara ngoro-ini citu, na nikio kirikaniro gitwiraga that our bodies are the temples of the Holy Spirit. Riu angikorwo nyumba ino tondu ni hekalu ya Roho Mutheru na ni yakitwo nigetha Roho Mutheru wa Ngai, na Roho Mutheru ni Ngai, oke aikare thiini witu ri, riu hau handu no hakorwo hena thina. So we need to ask ourselves, ni twagirirwo twiyurie ithuĩ ri na migendere itu ya maundu ri, na uria tureka maundu ri, na miturire itu ri, mĩĩrĩ ĩno itũ ri, tondu nĩyo hekalu nene ya Mwathani ri, Mwathani ni arona handu angihota guikara thiini witu. Is the environment conducive for the Holy Spirit? Hekalu ino ri, giikaro giki kia Mwathani ri, ni giikarite uria Mwathani angienda tuikare. Akorintho wa mbere chapter 6 muhari wa 19 to 20 oniguo yugaga, kai mutoi ati mĩĩrĩ yanyu ni hekalu ya Roho Mutheru uria uri thiini wanyu, o uria muhetwo ni Ngai. Inyuĩ mũtirĩ anyu, inyuĩ mũtirĩ anyu, inyuĩ ene, inyuĩ mũtirĩ anyu, inyuĩ ene mũrĩ a Ngai, mwagurirwo goro ni undu ucio huthagirai mĩĩrĩ yanyu kugocithia Ngai. Undu ucio ni very important kwamba kumenya uguo, especially hindi ino twi the second Sunday of Easter. Tumite kahinda ka Easter, kahinda karia turakũngũyagira na kuririkana thogora uria munene Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahotire gwika atia kuriha ni undu wa ithuĩ. So we have been bought at a price, a very heavy price. Koguo mĩĩrĩ ĩno reke tutigage kuona nĩ mĩĩrĩ itũ. This body has been bought at a price, and it is the temple of the Holy Spirit. Number 2, nitubatarite gukorwo na Roho Mutheru wa Ngai nigetha tukorwo twicikaro kana nyumba ya Ngai iria ingitikirika. We need that. We cannot be spiritual houses without the Holy Spirit. That is why it is the temple of the Holy Spirit. Nikio giikaro kia Roho Mutheru. Koguo nigetha Roho Mutheru ahote guikara hau no muhaka tukorwo twina ki? Twina wiguithanio na Roho Mutheru, tumenyanite na Roho Mutheru, twina ndugu na Roho Mutheru, tondu ndangiikara handu haria ateretekire. The Holy Spirit does not force himself.
The Holy Spirit does not force himself. The Holy Spirit endaga goikara handu haria he very conducive. The environment must be conducive. Ore rimwe ringi tugenda gwetha kana ni nyumba cia biashara kana ni nyumba cia goikara, ni kuri considerations tukoragwo tukirora. Handu hau no muhaka hakorwo he hakuhe na barabara, security no muhaka ikorwo i njega, handu hau okorwo ni parking no muhaka ikorwo i njega, handu hau no muhaka hakorwo ni handu ona woka kana urauma tene ni handu ungihota gukorwo gikira. That's the same thing. The Holy Spirit requires us maundu mamwe makorwo magireire nigetha ahote gukorwo agikara hau. When the Holy Spirit finds that our spiritual houses, which are our bodies, chitire conducive for him, the Holy Spirit lives. The Holy Spirit lives. Undu wa gatatu, number 3, nyumba kana cikaro ici turauga ni cia Roho Mutheru ni ire maciaro ma kiroho. That is to say that spiritual houses produce spiritual fruits. No korwo he undu umwe tuwe about the Holy Spirit. We know 2 things about the Holy Spirit. One, the Holy Spirit gives us specific gifts. We know what we call the gifts of the Holy Spirit, right? We have the gifts of the Holy Spirit, but we also have the fruits of the Holy Spirit. Maciaro ma Roho Mutheru. Now the problem is, and this is the problem turona na most of us as Christians, we are so interested in the gifts of the Holy Spirit, but we do not want to manifest the fruit of the Holy Spirit. Na mwathani mwenyewe neugire atiriri, angikorwo muti nduguciara maciaro mega ri, muti ucio agirirwo gwika atia? Nakatwa, and it is thrown into the fire. We are a people who want the gifts of the Holy Spirit so much. Everybody wants it. Oh, mundu ni arenda to manifest the gift of the Holy Spirit. But let us ask ourselves, can that gift come? That gift kana kiheo kiu kia Roho Mutheru ri no kihote guka haria nyumba iria itari conducive. And one of the ways that you know that the environment is conducive ni riria twambiriria kuona maciaro maria maraumana nayo. Riu ngirora Galatians chapter 5 verse 22. Agalatia murango wa 5 muhari wa 22. If you look at what we call maciaro ma Roho Mutheru ri kana the fruits of the Holy Spirit, maundu maya ndi indo ta wendani. Yes, project it for us please. Wendani, horo wa wendani. And one funny thing about wendani kana wendori ni twiragwo atiriri, how can you say that you love God whom you have not seen if you do not love your neighbor or your brother whom you see on a daily basis? Ungihota atia kuga ati ni wendete Ngai uri utari wona no mundu uria wi hakuhi nawe uria we uramwona o muthenya ndurahota kumwenda? Na many times we are walking in a lot of hatred on andu aria twi kanitha-ini. True or false? Kanitha-ini mundu kaundu kanini uguo kaunini uguo ta Asha ringi kumurora kaundu kangi kana Asha kumura ehe uka haha kana uria elda twira tusonge mbele, ukona mundu ucio ni akuo horo ucio no ritu muno, mundu ucio ni ekira ngina rumena ngoro-ini hihi turerwo niki and all that kind of thing. Andu micini itu ni gukiagite wendo such that ona riria turoka nyumba-ini ya Ngai ri and we are saying we are come to bring sacrifices of praise, many times tutire na wendo ngoro-ini itu. Maybe there is a possibility ono muthe uyu twi kanitha-ini na ni turahunjia, but possibly there are people who came from the same family and they are not talking to each other. Hallelujah. There is a big possibility.
Aya, thiko ici ndiraigua ati mundu arakara anaenda mute. Wanaume wanaenda mute, wanawake wanaenda mute. Mute means mundu dararia. And these people are living in the same house. And they have children. What are we showing these children? But I want to tell us, if you are struggling with love as a fruit of the Holy Spirit, it is because you have not allowed the Holy Spirit to come in you. It tells you that the environment is not conducive, because when the Holy Spirit comes, the only thing that can come out of that is niwendani. Gekeno. When you realize dore na gekeno muturire-ine waku, can you do some stock take about your life and you ask yourself, is the Holy Spirit really in me and with me? Thayo. You don't have peace. Gokirereria. Dora kirereria. Oh my goodness, nowadays I do gokirereria. I was talking to some young people somewhere, and we were telling them, oh, you know, when we were beginning life, you know, hata unaanzia life mahali tu na kamatres peke yake unaweka chini. And these guys were telling us, no, that's not us. That's not us. Wanasema wanataka kuanzia Kilimani, wanataka kuanzia Lavington. It is okay, it is okay. Dreams are valid. It is all right. Glory to God. No maundu macio mangihota gukorwo matigoka na monekere. Are you able to have the patience gukirereria kou? Mĩciĩ itũ mĩingĩ mũno nĩ yagĩte ũkirĩrĩria, na nĩkĩo ũrona andũ magĩka atĩa, ona gũgĩkorwo kwĩna ngũĩ between even parents and their children, and at times even between spouses. Otugi, Otana, you find that you're struggling in the area of hospitality, in the area of giving. Wehokeku. Now this is a big one. Fororini uria tuwekaga, we are majority Christians. Statistics shana tuweka shikiheano, 80% Christians. I am a scientist. I believe in working with numbers and figures. So I would want to know, when were these statistics taken? Ama was it an approximation? If we were truly 80%, we should be seeing this manifesting itself. Reke tuiuria atiriri, haria wikaraga ri, kuri urutaga wira ri, hau urutagira biashara yaku ri, kuri uthomaga ukorwo wi cukuru ri, no wihokeke ati gwatuika ng'ania niwe ureka undu fulani, gwatuika ati project fulani ni ng'ania uraheo, andu no makorwo mena thayo tondu mundu ucio ni aramenyekana ndari ucuke, mundu ucio ni mwihokeku. We need to ask ourselves that. Uhoreri. It is very easy kuhorera riria cameras ciebere, ukahana mundu muhoreri. Lakini ukitoka hapo mbele ya cameras, you are a beast. Ona nduri mwe marari go, is that the same person? Kuhorera is because the Holy Spirit has come akakuhoreria. Na kwenyita uhoro-ini wa meririria ma mwiri. Now this is a big issue, even amongst us who call ourselves Christians. Self-control. Na kirikaniro negitwiraga, a person without self-control is like a city without walls. Basically, ni handu hatari na fence. When a brought yaku na hakoro, it is not fenced. Ngithi andu othe matiriokaga hau ugu. Mathai mariokaga makarehe ng'ombe ciao kou. So when we lack that, so what we are saying, maundu maya mothe unge take stock take of your life
na wone you are struggling or you are failing in one of those areas, you need to ask yourself, is the Holy Spirit in us? Undu wa mwisho, nyumba kana cikaro cia kiroho ciakitwo muthingi-ini wa Jesu Kristo uria uri ihiga ria koine, na nitwathomerwo kiugo kiu wega, that Christ is the chief cornerstone. Ihiga riri ria koine ri rigigatuika ria koine ri, the builders had already rejected it. Mafundi aki ni maugite aca ihiga riri aca, no ngirora uria makaga ihiga riri riambaga kuhurwo haria kona nirio riheaga level yake, na ni marorete makauga ihiga riri, na andu acio those builders ni builders aria maramenya uria maundu mekaga atia. Fundi angirora ihiga ni ekurora ihiga uge ihiga riri aca riri hapana, kera mundu wake waleta jiwe ingine, but Christ has become the chief cornerstone. 1 Peter 2:4 kedimithomena githugu, as you come to him, the living stone, rejected by humans but chosen by God and precious to him, you also, like living stones, are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Now verse 9 to 10 says, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. Four things iria Ngai arauga about yourself. Very important. Irageria gukuonia how valuable you are. Tando uria twerirwo, we were bought at a price, a heavy price, a heavy price. Na nikio tugaga uhonokio tu wa guthake, you should not joke with it. The price that was paid. At times we say, oh, I am accepting Jesus into my life. Really? It's Jesus who is accepting you. Some of us, if you had been our testimonies, high school, magikuhe testimony. Uria rimwe ndakoragwo ndi mundu mururu na kugutha andu na hedi kugutha na kiogo na leta nini, no Ngai ni undu wa wendo wake agatuika wa gwika atia kuhoreria kamundu gakuhi high school karuru kena makali atirenda ona guthekana andu. But look at me here today, and the Lord has done it. Inagahorerio. Sijaipiga mtu hedi tangu nitoke high school. Hiyo si ni Mungu. It is the Lord, because the Holy Spirit does these things in our lives. The word continues, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Turutetwo kuma dumaine nene tukarehwo kuri utheri-ini wa Mwathani. Once you are not a people, hindi mwe mutiari andu, but now you are the people of God. Mutiari andu mungete kanirio na Ngai, no ni undu wa tha ciake riu ni mwitikanitio na ki na Ngai. All of us nikio twi haha ni undu wa tha cia Mwathani. But now you people of God, once you had not received mercy, you had not received mercy because you are not even possibly a person whom mercy could be administered to. But now you have received mercy. In closing, in summary, we are the spiritual houses for God to dwell in. Ask yourself, are you a spiritual house where God can dwell? We cannot, number two, we cannot be spiritual houses without the Holy Spirit. And number three, spiritual houses produce spiritual fruits. And number four, spiritual houses are built on the foundation of Jesus Christ, the chief cornerstone. So if you do not have Christ, agikorwo nduri na Kristo thiini wa ngoro yaku, thiini wa muturire waku, meciria-ini maku, wira-ini waku, in your family, kuria urutaga wira, mathomo-ini maku,
Kristo to gukorwo ngoro-ini peke yake ni maundu mothe monania ati turi andu moyaine na Kristo. Noguo niguo tungihota kuonania maciaro ma roho ki ma roho mutheru. Go and read those gifts, those fruits of the Holy Spirit, na wiyurie as a person. Onani ndiyurie na ningoretwo ngiuria as I was preparing this message. Are there areas in my life haria itara manifest kana kuonania maciaro macio mega ma roho mutheru, nigetha wona hena handu utuike wa gucokia maundu macio na gucokera njira iria wagiriirwo kuoya nacio. Ngai tuhoe. Mwathani witu, Ngai mwene hinya wothe, ni wega ni undu wa tha ciaku na maundu maria uthiite na mbere gutwikira. Ni wega ni undu wa gutwariria kiugo giaku. Twahoya ututeithie, tondu tutari na roho waku mutheru tutingihota. Maundu maya ma uthiku, maundu maya ma gutwara na maundu maria we ungienda tukorwo tukimarumirira, ti maundu tungihota na hinya witu. Riu ni tukweneana moko-ini maku, nie na ndungata ici ingi ciothe cia Mwathani, twi hamwe tukihoya na tugithie na mbere na maundu maya mangi, tugithie na mbere na muturire witu o muthenya, tutuike akuririkana, tuhote kuonania maciaro maya ma roho mutheru, nigetha andu maturora uguo makamenya turi andu metanitio na Ngai na turi andu mena Ngai thiini wao, nigetha giconoko giki gikoretwo gigikora andu aria metanitio nawe ituike gia kuni. Tuteithie na maundu, even things to do with self control, tuteithie tutuike andu a kuhorera, tuhe wendani, tuhe thayu, tuhe utugi, tutongorie Mwathani, tutingihota ithuĩ tũrĩ ene. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ.